Mũthuri ũmwe anjĩrire mathiaga na mũtumia wake ũguo me ngari-inĩ, mona kamũciĩ kega, mũtumia akamwĩra, "Eh, rũgama, reke tuone kamũciĩ gaka." No akĩona tũmĩciĩ twa arũme. Magakĩrora, akamwĩra, "Ĩ kweri mũciĩ ũcio nĩ mwake wega." Magakũra magathiĩ, makahĩtũkwo nĩ gĩkari bu, na makari maya manene itũĩ hĩndĩ ciothe makoragwo na ihenya rĩa gũthiĩ kũ matũraga matũhĩtũkaga ihenya inene mũno. Bua akamwĩra, "Ine makari ma arũme, ine gĩkari ta kĩu ona wĩ thĩinĩ gĩtiraigua nginya bump." Mũthuri ũcio atĩ rĩmwe ekĩrire mũka ngari o Mombatha, magĩthiĩ Mombatha, magĩkora arĩa makoragwo kũrĩa bichi-inĩ mathiũrũrũkaga kũu menjaga. Rĩu amuonagĩria kũu, amwĩrage, "Nĩ wakĩona mĩĩrĩ ya atumia?" "Athiĩ ũranjĩra ũguo nĩkĩ?" Kamwĩra, "Ĩhĩ, ndũkamake, no mũtumia ndona ĩ ndauga ngĩkuonie." Makona gĩthũri kĩa mũtumia, "Eh, ina gĩthũri kĩa atumia, nĩ wakĩona ithũri cia atumia?" Mũtumia akĩrĩra akĩmũria, "Maũndũ mau mothe ũranjĩra nĩkĩ?" Akĩmwĩra, "Nĩguo nĩ ũrĩa njiguaga rĩrĩa tũhĩtũkagwo nĩ ngari twĩna gaitũ kanini na nĩko tũra afford, ũkanjĩra icio ngari cia arũme. Tuona mũciĩ mwega gũkĩra witũ, ũkanjĩra ĩyo nyũmba ya atumia. Tuona kĩmũgũnda kĩega kĩnene kĩrĩme, ũkanjĩra nĩ wakĩona mĩgũnda ya arũme." That is not an encouragement. Rĩu nake amwĩraga, "Nĩ wona ũrĩa matenderire?" Nĩwakĩona kũgũrũ kũu ine magũrũ ma atumia? Eh, nĩwakĩmona, eh? Eh? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mwarimũ mũcwe, mũtumia nĩ companion, mũtumia nĩ encourager, mũtumia ti competitor. Arũme aingĩ mũno nĩ makuĩte nĩ gwĩkĩrwo pressure nĩ atumia. Kũruta ciana cukuru ya public mũtware private nĩ ũndũ wa atumia arĩa mũtumia aceraga nao gũtingĩteithia kĩhiko kĩanyu. Akorwo mũtingĩ afford gũthomithĩria ciana kũu, ona watwara mwana kũu, wa mbere mwana ũcio arĩthomaga na thĩna na gũtindaga akĩingatwo na gũtindaga agĩthomwo list-inĩ arĩa matarĩhĩte school fees. Nĩkĩ mũgwĩkaga handũ ha gũ ti mũtangĩhota rĩ, mũtithiĩ kũrĩa mũngĩ afford comfortably. Maica akĩrĩ manyu, mũtitige gũikara maica ma majirani. Ĩtagwo peer pressure, ĩtũmaga andũ maikare maica mene. Ceceni hakuhĩ nawe.